ngiona kathimbo kari na njama uyu mwega tuthimbo tu hatukuagwo ni Maathai tukoragwo na gacuma hahu iguru muigerera gathimbo ka mutwe ugitaruka wega muhiki wakwa akigwa hau akiama iguru akinjira wa bida guthaitha nigukwirira haria mamuganyu ari na wona wamuona ukore akuite ndaguthaitha onani unjurage nikuingira na nyumba uguo ri numenye ni ndathire numireire muhiki athire atirania na ruthingo uguo ri agiciraidi na ruthingo ngiri gukariki kiraria kiria kingi ngeciri ndi hugure nyone kiria ona enoro wona kindu ukamba ukarigwo ni kiwona ukamaka ukaringika na ndunatheria ni kiwona nie ndonire kindu ngimaka ngifenti o hau ngioyo ngigwoja mai maya mehairi mainerere ni mudata hagirwo ngitage na ndaikarire hau nja itekuigua ta ndagika 30 guku ni kurogoi kana ici cuba onoko ni cubari cigerete ku ngiciri ndemuhumburie fiu gatagati ngina gatagati ka maguru ngikora egwikiragirwo cuba ha cikagererio njira yake ya thiri cikaguthwo na kindu cigathi gukwira nda na ciari nyingi ni haure rĩrĩa ndeciririe ng'ani ayo unjirire ndakora kwite ngurage uyu mwana waku ti kuhingana arahinganite iki mwana waku ni kuripwa araripitwo na gacoka agekirwo super glue nikio karima kau kareketete kanyitanite na ati mwana ekiritwo super glue ati na karima kau koro hindi we wekirirwo super glue koro ni ahotire guitiririo mairi gatingahinganire riu gwa muhingire director kimenya nikiekaga Mwiroreri wa Mshefa TV, karibu sana. Ni metaga Mshefa Bamku. Muthenya wa muthi ni njukire mwena witagwo mwena wa Naivasha. Ni njukire gucerera madamu haha uria wina story iria ni nawe tutoi. Ni ngurehagira story nyingi imwe itutiga tumakite nacio imwe ni cia magigi nacio iria ingiri igagitubundithia uria tuguikara maisha maya. Tuwe uria witagwo no tuhe story yaku we mwega. Ndi mwamuno. Yes. Amarito makwa ni njitagwo na Humi wa Mbui. Ni njerirwo itura ria Rare. Na Rare iko? Rare mwena wa Njoro. Okay. Na kuku Rumbo-ini ithuĩ tumire kuu ni undu wa Rumbo haswa. 7 niguo twahotire gutharwo ni my mom. Turena guku tugitiga Hobitu na Hobitu arutaga wira wa kwendi ucina makara tukimutigana kuu ithuĩ tugiuka tukiambiriria muturire witu itura ritagwo ria gwa Kanyua kuu kuma mitu aumite kuma mo akoragwo twathi twakinya kuu tugikora mona kile mutumia mukuru ni guciarwo gwakwa ndiumite nyonete cucu itu turite ito cucu itu ndamucukira kumiti cucu itu ndina miaka 15 we ngikora cucu itu ari mukuru arafu kanyumba kari ikaraga kari kanini atwari ciana ithathatu tutingeiganirire kuru ikibidi cucu atwariririe kwi jirani wake tuheo nyumba itari kindu tukomera at least muthenya ucio muthenya ungi twimenye tukirara nyumba iyo twikunite ku tukieri kinene afu kihana atakirakunuka mainathi tugikuna ku rucine tugicangirwo ni andu indo cia nyumba mirengeti ki tuthufuria tune cia kuruga ithu twambiririe muturire witu ku na riu mam riu ni ndonire riu guku hwaria yari kundu ku onoko ndaikarire ku almost gakuhi mwaka tuoka na mam ku ngeterwo ni mundu wira wa maid githigia ku wira wa maid kurugweta gukino indi o maid ni riria tari mbeca iria urarihwo citingiguteithia gutwarithia mamitu ciana ici ingi githomo na mbere ngiona nani munye ndakinya riu miaka ya teenage riu ndatuika mwiritu mugima riu ndirabatara ona ni mbeca ni ndu wa kugurira tuindo twakwa ni personally ndirona ndarutire ku wira 6 month gicoka muci ndacoka muci hau riu no Hobitu okire riu agiukira riu Hobitu nake ahuritwo ni Rumbo ahuritwo proper ekirite nguo cia kurino cia mabirire na Hobitu ni ndrona ni baba gacoka gona ngatita Hobitu akijita kariu mucari he turitu twihwita mwana waku mwana ucio ungimwita ogwa karikananga mundu ucio ni ng'ania kwihogora ringi hana ni Hobitu baba hindiro ni oni mani serious ni niiri Hobitu no kufeinta ngita mami tuguka tukiwa baba tukimuigiria nyumba tukiona rugo na nyumba tukiwega tukimutwara thibitari guku uguo atemangitwo yani marema maguru maimbite namo no mahira mararira tutiamenyaga mararirio mahira ni ndu twamutwara thibitari arutirwo mamigua
na aina ya mĩcumarĩ. Icio nĩcio indo iria ciarĩ magũrũ-inĩ ma baba rĩu. Tũtiamenyire atĩrĩrĩ, nĩ arĩ mũhũre mũtwe. Rĩu nĩwona okorwo nĩ tũronda tũgatumwo, mĩigua ĩkarutwo, koguo agekĩrwo bandage tũkĩmũtwara mũciĩ, na akĩhana nĩ ahona. Rĩu nginya marema maya, rĩu ona ndigũthiĩ handũ rĩu nĩ ndĩrenda kwamba gũtumbĩria baba witũ tondũ nginya baba witũ eke atĩa, aigue wega. Baba anjĩrĩirie kũriganagĩrwo, mara ngahe irio, mara nĩ arĩire nĩ ariganĩirwo nĩ ekũrĩte, mara hei maĩ nĩ amanyuire nĩ ariganĩirwo nĩ akũnyuĩte maĩ. Niĩ hakwa niĩ ndiatakire nĩ serious hakwa rĩu niĩ, tondũ niĩ ndionete maũndũ ta marĩkũ. Niĩ ngĩra mami o hau niĩ no ndacaka tũmawĩra ũguo. Na tondũ baba witũ nĩ ũkora mami witũ nĩ arĩ thĩna wa maitho rĩ, baba tondũ nĩ oka ngĩra mami atĩrĩrĩ, we rĩ wĩna mũtirithia, baba haha ona angĩthiĩ onake agathiĩ kĩbarũa kana matatũ rĩ, na niĩ kũrĩa ndaruta wĩra ngũikĩria matatũ rĩ, maumaga na 6. Matatũ no marĩhe thukuru na matatũ mũkarĩa. Haha mũrarĩa mũkona mbia cia kũrĩha nyũmba. Niĩ wamba ingĩcoka Nairobi. Niĩ ndathi Nairobi nĩ ndathire ngĩruta wĩra. Nĩ ngũruta wĩra rĩu. Nairobi mwena ũrĩkũ? Ndathire Nairobi kũndũ gwetagwo Embakasi. Ngĩthiĩ ngĩruta rĩu wĩra proper, rĩu menye mbeca iria ndarĩhagwo cia mbere rĩ, kũrĩa ndathi ndahũrĩrwo double. Rĩu niĩ ndathi kũrĩa nĩ ndona mbia ici nĩ njega tondũ ndahota gũikĩria mami ciringi 2,000 nĩ ndĩratigwo na 1,000 na 1,000. No ndakinyire handũ rĩu ngĩmenya ndĩtagi 1,000 ngatũmĩra mami. Ici ngaigĩrwo. Niĩ ndaigaga njigĩrwo tondũ nĩ gũkaga rĩngĩ kĩũndũ gĩtaraire. Nĩ twakinyire handũ tũgĩikania igũrũ na mũtumia ũcio wanyandĩkĩte wĩra proper tondũ nĩ tatuoranirie ũrĩa ũthiaga sitting wathiĩ gũtwara irio kũrĩa sitting. Mũtumia ũcio ndendaga ũthiĩ kũu sitting mũthuri wake aikarĩte kũu. Rĩu ona niĩ nĩ ta ndĩrathiĩ kũu nĩgetha haitũke na mũthuri wake. No by the way niĩ ndiarĩ na intention ya maũndũ ta marĩkũ. Niĩ ngĩmwĩra handũ ha tũikare hatũ twaikanĩria mĩara nĩ ngũkorete rĩ, ndĩha mbia ciakwa ĩ, njoke mũciĩ kana nyanjĩrĩrie maica makwa. Mbia iria ndarĩhirwo hĩndĩ ĩyo mbeca iria ndarutĩire wĩra kũu rĩ, ndaumire hau ngĩthiĩ ngĩkombora nyũmba na hau kĩanda. Nyũmba ĩrĩa ndakomborire rĩ, karĩ kanyũmba single, ngĩkagayania na mbathia, ngĩgũra ka mattress kĩigana hau, na gũkũ kũngĩ ngĩgũra blow dry, ngĩanjĩrĩria gũcanũraga andũ njuĩrĩ. O ũguo niĩ ndutĩte wĩra ngĩthiĩ ngĩkora nginya rĩu ona ndĩna nginya nduraya, rĩu nĩ ndahingũra saruni. No saruni ĩno yakwa no kuongoma. Niĩ ngĩruta wĩra. He kanda ndathondekaga dread hau, kũmũretouch dreads, narĩ conductor. Kanda yakwa tũrayũka hau. Kanda yakwa ĩgĩthiĩ kũrĩa aikaraga rĩ, ta kũhingĩrwo ahingĩirwo nyũmba. Aiciri nĩ mũrata wake wa mbere ũrĩa angĩona angĩmũteithia okire nginya gwakwa. Kanda ĩkĩnjĩra ĩrenda gũka tũikarage kũu tondũ ona harĩa tũrutanĩte nĩ haraihu rũkĩ. Tulikuwa tumemeka friend nĩ torata, no ti ũrata ũrĩa wa gũkomania na mũndũ. No tũtiakinyĩte kiwango kĩrĩkũ. No rĩu kanda yaumire kwayo ĩgĩũka nginya gwa kanda yokire nginya gwakwa. Rĩu hane azin nĩ tarĩ ndekate ndahiki kanda. Nĩ tũikarĩire na kanda kũu na tũgĩikara na kanda hau hakuhĩ o mwaka na kanda ĩyo hau. Kanda ĩgĩcoka ĩkĩnjĩra atĩ nĩ aremwo nĩ wĩra wa conductor, ona nyũmba yake ndegũthiĩ kũhingũra rĩu ũcio nĩ aiganĩrire. Akĩnjĩra tũhame kũndũ kũu rĩ, tũcoke kũndũ gwĩtagwo Kangemi. Tũgĩthiĩ Kangemi. Niĩ ndĩ Kangemi hau nĩho ndokire kũnotia atĩrĩrĩ, andũ nĩ magĩaga mahu tondũ nĩ ndaigua ndĩna ndioĩ ihuhu ndĩna na rĩkĩgĩagwo atĩ niĩ ndiũ. Arabu menye kĩrathi kĩrĩa ndakinyĩte rĩ, niĩ hatirĩ indo ta icio twathomeire ona atĩa. Niĩ ndanoti ndĩna ihu rĩ, niĩ ngoro yakwa yanjĩrĩirie tũkũigua ngĩmena kanda, o kũmĩmena tu for nothing. Hatirĩ ũndũ anjĩkĩte. Niĩ twamenana na kanda, niĩ ndoya mĩrigo yakwa, niĩ nginya indo ici ndaigĩte nacio saruni ngĩciendia ngĩcoka mũciĩ. No menye hĩndĩ ĩyo niĩ ona hĩndĩ ĩyo ndĩrĩ o kũu kanda, mami no ahũragĩra thimũ, Wambui njikĩrie kĩ. Niĩ rĩu hau ndarũgamaga na mami rĩu proper hau ũrĩa ngwĩka atĩa. No gatagatĩ-inĩ gaka ga thimũ ici mami twaranagĩria nake, mami nĩanjĩrire atĩrĩrĩ, baba witũ nĩ athire atĩ baba etirwo nĩ mũndũ athiĩ kũndũ gũgwĩtwo Githunguri, akandĩkwo wĩra wa macani, gũtua macani na kũmarĩmĩra. Baba ũguo athire rĩ, reke njuge niĩ hakwa in short, mũthenya ũrĩa ndoire magũrũ ngĩcoka Nairobi ngĩthiĩ Embakasi, rĩu nĩrĩo rĩarĩ rita rĩakwa rĩa mũico kuona baba witũ na maitho makwa nginya ũmũthĩ ũyũ. Tondũ ndagĩka ya mũthia rĩ, mami okire akĩnjĩra areteirwo baba, amũkorire mũgũrũki wa Mathare Girigiri, akĩgeria kĩrĩa Githunguri, akĩgeria kũmũnyita akĩrema. Rĩu mami acoraga ũrĩa tũkũmũruta kũrĩa tũmũtware Girigiri Mathare,
tukiremwo nĩ gũthiĩ tondũ nĩ ithuĩ kĩmũhuko tũtiarĩ na mbia. Niĩ ndatiga kanda yakwa ndacoka mũciĩ rĩu ndacoka mũciĩ officially ndirenda kuonithia mami atĩrĩrĩ ndĩna ihu tondũ rĩu mami anamenya ndĩna ihu niĩ ndaigĩrĩra mami mũrigo ũngĩ na wakwanja makĩria gwĩciria mũno. Rĩu ndoka gũkũ mũciĩ rĩu ihu rĩarĩ rĩnini ndanjĩrĩirie gwetha arata akwa manjĩtere wĩra. Ũguo nĩguo ndekorire Naivasha tondũ ndetĩirwo nĩ mũndũ wĩra akĩnjĩta wĩra wa kwendia kĩrabu ũngĩũka ndiũĩ nĩ kĩrabu ndoka kwendia. Niĩ ndokire o nyingĩrĩtio kĩrabu itarĩ ndaruta, kĩrabu itarĩ ndatonya. Niĩ ndaingĩra kĩrabu ndathire nginagĩrwo macabi nĩ mwene kĩrabu makauta ndutage wĩra hau kauta atĩ na ndikananengere mũndũ njohi atanengerete mbeca no nginya mahe burũti. Niĩ ndaruta wĩra hau ndaciarĩra mwana wakwa kĩrabu-inĩ kĩu. Ndaikaraga Ndomu ndiarĩ nyũmba ndaikaraga Ndomu, nyũmba icio ciheanagwo cia airĩtu. Ndaciarĩra mwana wakwa kũu, mwana wakwa anyuĩrwo caini arĩ ũũ, mwana wakwa gĩũka kũnina mĩaka ĩna rĩ o the same customer aya ndendagĩria rĩ ningĩ ngĩcomoka na customer ũmwe rĩu mũthuri rĩu we nĩ kũnyua arĩ customer. Customer ũyũ nĩwe mũnduti kĩrabu kĩu agĩthiĩ akĩngomborera nyũmba rĩu handũ hangĩ na njĩrire ndekũndwara gwake nititarĩ nake gwake athire agĩkombora nyũmba na akĩgũra indo cia nyũmba niĩ ngĩtwarwo kũu na mwana wakwa. Ndathiĩ kũu ningĩ ndagĩa ihu rĩa Lucas second bado gakwa na bado no kairĩtu. Ndagĩa kana gakwa gagĩũka kũnina mwaka na nuthu ndanjĩrĩria kũgũaga nĩ kĩbaba. Rĩu nĩ ndathiĩ thibitarĩ rĩ ndagĩtarĩ akĩnjĩra nĩ pressure yakwa ĩ thĩ mũno na pressure ũguo ĩ thĩ mũno no ĩndue mũgũrũki wa kũgũa biũ. Rĩu kũgũa rĩu wega rĩu tiga rĩu kũgũa gokĩra ndagĩka 5 kagũa rĩu wega. Niĩ ndagĩka mũthiagĩrwo nĩ ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ haha njĩra ĩrĩa ngĩndeithia rĩ tondũ ndĩrĩ o mũnini rĩ njĩtĩkĩre tu ngĩe mwana ũngĩ pressure yakwa nĩ gũcoka no. Niĩ ndagĩire mwana ndacoka mũciĩ ona nĩ ndaikarĩire gaka gagĩũka kũnina mĩaka 2 rĩ rĩu ngĩgĩa gaka kangĩ. Kana gaka gakwa gaka kanini rĩu gaka kanini kena gaka ndagĩa nĩ ũndũ wa pressure na nĩ gũcoka sawa kena mĩeri 6 rĩ ndarĩ na sister yakwa ũngĩ wanyumĩte thutha thaa ici mwana ũcio abatiĩ gũkorwo na almost ya mĩaka 23. Sister yakwa aumire mũciĩ agĩthiĩ atĩ athi wĩra wa maid ũndũ ũngĩ no ũmũthĩ tũtiũĩ kũrĩa sister yakwa athire wĩra ũyũ wake wa maid ũcio rĩ tondũ ndainũkaga tũkĩamba tũgĩtigana nake. Hena ũngĩ mũbuatĩte kairĩtu kau hĩndĩ ĩyo karĩ standard 5 kau rĩu kamũbuatĩte kathiaga 6 gakĩhũrĩra thimũ ũtukũ na kana gaka gakwa kanini hĩndĩ ĩyo nĩguo ona ndiahonete ũciĩ ahũrĩra thimũ ũtukũ wa kĩndũ thaa 8 rĩ kĩnjĩra Wambũi gũkũ kwĩna thĩna. Ngĩmũri wake atĩ mũkũrũ rĩ aumire gũkũ rũcinĩ athi kĩbarũa etirwo nĩ mũtumia ta mũirĩtu jirani agĩũka akĩmũta akĩmwĩra atĩ handũ merĩrwo kĩbarũa handũ he gwĩtwo Ihĩndũ mami tũrĩ ekũhamana kũrĩa gwa Kanyua kũrĩa erĩirwo nĩ cũcũ agoka handũ hetagwo Fry hau kĩanda handũ hetagwo wa Kimbo. Mami rĩu hau nĩho ikaraga. Mami kuma hau rĩ rĩu ikũrũka Ihĩndũ athi kĩbarũa. Mami witũ rĩ athiĩ rĩ ndegũcoka. Rĩu haha nĩho ngũhũrĩrwo thimũ ngĩmwĩra ehe twarĩra mũhiki ũcio thimũ twaranie na mũhiki menye nĩ atĩa kĩreka atĩa nĩ atĩa kĩrathoma. Niĩ mũhiki kwarĩ nake anjĩrire mũtumia ũcio ndĩretha nĩ mũndũ mũgima na onake harĩa arĩ rĩ nĩekũhota kwĩinũkia. Ngĩona haha nĩ tiriki ngĩra sister yakwa coka Buroti ũnjĩtĩre anake acio erĩ maikaraga kũu gwitũ Buroti na anake acio nĩtũĩaine nao wega. Ngĩmatũma kwĩ mũhiki ũcio mathiĩ kũu kwĩ mũhiki ũcio amarumĩre akĩmoragia kana atĩ o maroka kũmwetha mũtumia ũcio kana nĩ nyina wao. Marumirwo na ũguo marumĩtwo makĩnyita mũhiki reke mamũhũre. Mũhiki ahũrwo rĩ amorũririe Ihĩndũ ng'ima ũtukũ akĩmeraga tuma nake hau tuma nake haha mũico harĩa mathire makĩona maramũtithi wa narĩ athire akĩmanengera jacket ya mami na kĩratũ. Niĩ ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo tuona jacket ĩrĩa mami wanyu arekĩrĩte ira na kĩratũ. Niĩ ngĩkua mwana wakwa ngĩambata nginya hau ngĩmakora hau ũguo barabara-inĩ makĩaria na mũhiki no araria gũnĩ tondũ mũhiki ũyũ ũrĩa arĩ mũhiki wa kũnyua njohi nĩwona. Rĩu mũhiki rĩ ndarĩ kiugo ona kĩmwe ũguo atarahota gwĩka atĩ kũruma njama ici. Niĩ ndathi hau rĩ ngĩmũria ng'ania niĩ ndĩrenda mũkũrũ tu harĩa arĩ niĩ ndirenda maũndũ maingĩ maku. Mũhiki rĩ arorire ũguo na kĩanda ũguo ainamĩre arorete kamũikũrũko-inĩ o kũu ũguo anume ndĩ thutha wake. Ngĩona kathimbũ karĩ na njama ũyũ mwega tũthimbũ tũrĩa tũkuagwo nĩ Maathai tũkoragwo na gacuma haha igũrũ. Ngĩmũigĩrĩra gathimbũ ka mũtwe ũgĩtarũka wega mũhiki wakwa akĩgwa hau akĩoya moko igũrũ akĩnjĩra Wambũi ndagũthaitha
nigukwirira haria mamuganyu ari na wona wamuona ukore akuite ndaguthaitha onani unjurage ngineana mwana tondu muhiki ucio ndamugutha ni ugire mbu muno hau andu makihura hau andu acio maihurire hau nio ndanengereire mwana wakwa na hende yo ri ona sister gaka gakwa ri mami twari na kana kari kanini kana kari na mwaka na nuthu riu ga sister gaka gakwa ni gakuite mwana na ni ndi na mwana haru yabidire ne yabe ne ni uyu wakwa ni tugitonya tugikuruka na muhiki ngithie ngitwarwo giburoti kiari giburoti ni buroti jakewe ya mundu nyumba ni njeru no ciakitwo mwena umwe no nyumba icio ciothe ciari hinge tiga nyumba yo imwe tu niyo tari hinge ni ngithie nyumba yo ngiona irima ria mai hau ngicire tukuroma mwikiria haha gicuthie ngiona aca akihingura murango ngitonya ni kuingira na nyumba uguo ri numenye ni ndathire numireire muhiki muhiki athire atirania na ruthingo uguo ri agiciraidi na ruthingo ngiri gukariki kiraria kiria kingi ngiciri ndi hugure nyone kiria ona enoro wona kindu ukamba ukarigwo ni kiwona ukamaka ukaringika na ndunatheria ni kiwona nie ndonire kindu ngimaka ngifenti o hau ngioyo ngigwoja mai maya me hairima-inĩ rĩrĩ nĩ mũndatahagĩrwo ngĩitage na ndaikarire hau nja itekũigua ta ndagĩka 30 niĩ gũkĩra kũrĩa ndokĩrire ngĩũria sister akwa atĩrĩrĩ na we tondũ niwe mũrarĩ na mami rĩa mũico rĩ mami akiuma nyũmba rĩ ararĩ na ihu akĩnjĩra na akĩrĩ indo icio nĩ iramũriga hĩndĩ wa sister gaka gakwa ge kũingĩra na gagathika kamũhumbe na gaka notice nĩ mami ngĩmwĩra atĩrĩ tareke onani njoke nyambe nyone atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu nguonete toni nyonire na kindu kiria kuona muno kia makiri muno ni ndwara cia mami cia maguru to icio ta cio ciatumire ngwe toni ndonire kindu ni ta kindu yani ona ta ng'ombe igitu handu guo ng'ombe huhitu he kaundu igaga nda ndurona uthio urona maguru ni wona riu ni ndonire tari kindu ndo na ni mundu tari nguo ngicoka ndacoka ndambire guthi kuhumburia mutwe ngiona mutwe ni wa mami ngihumburi nda tondu nda iguru atia riu ni ndari ngihumburi ndahinya nda hutia nda uguo ri uraigua nda ikigamba karagaca kurugucu yani maindo we mekirenda ngamba ngirigua tereze guku ni kurogoi kana ici cuba onoko ni cubari cigerete ku ngiciri ndamuhumburie fiu gatagati ngina gaka gatagati ka maguru ngikora agwikiragirwo cuba ha cikagererio njira yake ya thiri cikaguthwo na kindu cigathi gukwira nda na ciari nyingi ni haure rĩrĩa ndeciririe ng'ani ayo unjirire ndakora akuite ngurage ngithi kumwetha ndamukorire akomete mwena uyu ungi nake ngiuria nikieka no thakame iratherera nikieka ati he ahurwo ni mombu ngiuga na tondu ndakuite ri kahita ngimugutha na kihiga akue wega ndimumonde mutwe akue wega gastori gaga tuhana ta tweka atia ngigira ihiga nja ngiuka ihiga riu ndatunyurwo ni muthuri ni moko njohete iguru ngimwigira muthuri ucio agithaitha muno na akinjira ndikagerie kumugutha tondu cuba ici cironeka ci ndeno ya mamu wanyu uyu tiwe urutite wira uyu ngiona haha ngana nima ngiga ihiga thi na ngiuma nja thigari cigitwo cigiuka cigikua mami na magioka magikua muhiki akidrop thibitari na ngitwara mami thibitari ndatwara mami mochari ngirwo ni ndagitari icio cia mochari matingeiga mwiri ucio wa mami wega itamatwarira ciringi 10,000 mwiri ucio wikwo postmortem ndokire ngioya ciana ciakwa ngiambata ngina nacio ngina muci ndabatana ciana muci ndathire ngikora cubu tondu nie ndiari ngina mbia na kwari mwaka-ini wari wa corona na gutire kundu mundu athia wira kwanja wawethaga wira ukawaga nie ndathire ngihoya cubu marua ngiheo nginengera kanda ici igiri na sister akwa runani tukanjirire kuhothi mbia icio kuma furai wa kibo gwa kanywa na kugurorete sasini na kukienda ngihothi mbia icio ngina ngiona mbeca cia postmortem ngiota sister akwa tugikuruka nake ngina mochari Naivasha tugithie tugigitikira mwiri ni wa mamitu na mwiri ugikwo postmortem in fact hata ukumaliza siku 2 kama ijafanywa postmortem ni ngithie mwiri wekwo postmortem ri ndahirirwo njikare twerirwo itutia witikira niguo tukirwo tuikare nja mwiri ndamatingi muthinja twi hau tukirwo tuikare na kunja tweterere mariki mami ayikwo postmortem akirutwo cuba icio nda cigikirwo bucket na tukireherwo hau cuba icio hau nja na twari na CID acio moire mwiri ucio ni utwari na hau gutiri undu ingekire CID acio matoe ngiuma na cuba makiuma na macuba hau tugoka tukionywa macuba na ugituika resort ire yauma ni atiriri
mutumia ndoragirwo ni macuba maya macuba maya in fact ona ekiritwo akuite mutumia arari muripe bado ni tarekiritwo macuba maya ari mahithe hoiti ati arari muripe mutumia ucio akuite ni guitwo ititwo na atititwo thuru kuimuriera maniuru na kanua mahuri make makiraga kuruta wira agikwa na in fact ona agikwa anyitete manyeki ugu toni ndamukora ku mose donire anyitete manyeki ugu na manyeki udu atatamburukiri guko ngina guthiko gwake ndatamburukiri guko nie ngicoka riu na muci riu ndari njoke na muci cidi ni ndamatigira marithiti maya ma postmortem tondu nio mena cira tinde na cira nio majugurikena na cira uriku nie ngicoka na muci ngiriha ngari ngirihira sister yakwa ngimura we abata na nie ngiciri njoke hari ndirarutire mwiri uyu ri nyambe menye atiriri mami angigakinyirirwo ni guitwo ri araitagwo niki niwona ni ndathire ngingira kirabu kiari hau tondu ona cuba ici ndonire ciarutirwo ndari in fact cuba icio nyingi ciari cia njohi ngicoka kirabu-ini kiu ngithi ngikara kuta customer ari angi ngicoka ngiuga nyenderio gacoda ndenderio gacoda muthuri wari hau ari muri niguo ndauririe atiriri hina kundu guku kwanyu ni kuru na atumia maroka guku nguma oka kuragirwo haha ndaiguire haria hete hena mutumia urarutirwo haria akuite mutumia wari mukurino muthuri ucio anjirire we madam rutige tu na mutumia ucio arakuire gikuo kirari kiuru ati marokire haha na muratawe aramwendirie kuri arume nundu wa ciringi 300 maria mutumia ucio athiagira kibarua hau ngamba nginyita kiu na ngimeria mami akwira 300 na gathimu ari nako ndamugurire gathimu kari ka ngiri kabatoni ka ngiri ndarikia kunywa soda akwa ni no maguru ndoire ngiririkana mami tu ni athia kanitha ngithi kanitha ngithi ngikora pastor ngimwira nderenda ndeithio ria nguhota guthika mami ona nduri wakwirwo ni mundu nduri wathi kuthia amene riu we niwe wakorwo nimo na ndui guthiaga atia ndathi ndera pastor ucio anjirire atiriri ye ndathikaga andu a muthemba ucio akua athikaga andu makuite me thiini wa mwathani no mami witu ri arakwirire hakuhi na kirabu uguo mami ri arakwire ni kuri yo ngimura pastor ni ndaigua mami uga ndaigua postmortem yuga ni guitwara ari muite ti kunywa arari munyu akinjira wira ucio ndirutaga muiretu thi umenye nu guthikira mamu wanyu ni wambu ngicoka muci ngithie ngioya ciana cia kwa riu na ciana ici cia mami in fact ciatigitwo ciana 4 ici cia mami ngimera ru kwanja ru tutirahothi na ru turahothi na inywe tukinyita njira turorete kundu gwitagwo kirasa tukihothi icio bia reke ngundu kwanja ru thisi ngina ndiracihothithia na machungu cikaigana cia ithanduku ngithingirire hana ngiriha ngari ya gukua ithanduku riri arata magioka makigurira makirihira ngari aria mendire kundwara mathiko tuikuka mochari ngithi nginengerwo mwiri ngineana na ngiriha mundu ni ariha ngiri uthambirio mundu waku no o muthenya kwanja ariha ngiri o muthenya umenye thiku moja icu ni ngiri 7 riu yabidire riu nyambe ndihe ngiri thambirio mwiri wakwa riu ngicoka riu ngikiria mbiru ciothe ngineana nginegerwo mwiri wakwa ndabata naguo na mwiri na nie ndire pastor ndire ki ndanjithete irima gwa kanywa gaburi ndathire mundu uyu wa ngari niwe waigirire cuma kigirira mwiri tukiharurukio gikuruka gutire rwimba gutire mahoya gutire ki ngithika mwiri na nginuka ndathie muciru kwa mami ri yabidire thiru hinge murango kwa mam nigetha ndirikane atiri in fact ni nde muthuri na muthuri uyu wakwa ngina mathiko mau makwa ndokire mathiko mau mami ndokire ni ngithie muci ndakinya nyumba ri muthuri atororagirwo uguo murango-ini uguo akininagia maguru ngiragwo atiri he na ni muoka na no muke na niguo mukite riu ngamba ngirigwo atiriri haha karikikira nie ngimuherera ngithi na kuu thiini muthuri ngigwa uria sister akwa atiriri ati kana ni akwenda amutware haria mami arathire ngamba ngirigwo ni miario hana atia na nie nditindirire muthuri hana ta guikara mieri 2 akirumanaga na ndeguka na irio kaiga ciana cia mami nicio ciraria muno ciake ciko njega hindi yo kana gaka gakwa ka second born kana kau kare na miaka iyo miaka 3 muthuri hare twakinyire handu tukihana ni tuikania nake iguru ri anjirire we ni athie tondu ye family yake ndihana ta yakwe kuagira barabara ta ngui ona nie hatire handu hangi ndorete guthi gukwira barabara-ini ta ngui ngikimura hatire na thina wethie kwanyu tondu muko ngina na mioyo ya spare mwaku ari ni mukuongererwo uri ungi weinuka
akioya nguo agithii athire nie ngiciria muthuri ni guthii athii muthuri ũcio ni guthii athire na niĩ hĩndĩ ĩyo athii ndathii muthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ rĩ ndetwo nĩ mwarimu fulani wathomithagia cukuru na haha Rũgongo atĩ arenda njoere mwana ũmwe wa mam amwĩke interview ahĩtũka rĩ amuthomithie class 8 yothe na niĩ anjũria mwana wakwa kĩrĩ ndamũhenire mwana wakwa ararĩ 7 arathia 8 no mwana wakwa arĩ 6 athia 7 athia ka interview mwana akĩhĩtũka mwana hĩtũka githe niĩ ndiagĩtika mwana kũrĩa cukuru na ndarũgamĩrĩrwo kira kĩndũ na nĩ boarding rĩu nĩ 8 rĩkwa jaingĩra 8 kuo ndathomire 7 ndathomire 7 nake cukuru kũrĩa athomagĩra tũrohokaga namba 1 rĩu we akakĩgeranio gĩkĩrĩ akĩhĩtũka no ũrĩa nĩ ndeheria india badatika boarding ngĩcoka mũciĩ rĩngĩ ũka rĩngĩ kora mwana gũtirĩ ngĩũria rĩu ũyũ wakwa rĩu second born kana gaka gako gaka mĩaka 3 na kana kau twakatuĩte nyina ngĩmoria atĩrĩrĩ mtoto ako wapi ati baba yake alikuja akachukua mtoto wakaenda naye ithe chunguse mwana athirwo na arafu Kĩrimũ niĩ ndiamwete menyete atĩrĩrĩ muthuri ũyũ wakwa wahikia kwao nĩkũ na tuikana nake anga mĩaka 5 anga 6 na niĩ ndiumĩte menyete kwao nĩkũ niĩ ta makadiumĩte na ndiarĩ na shughuli ta makadiarĩ ni maragikinya na thimũ kwaria nĩ ndona makĩaria na nyina na thimũ hau na tukaria na nyina na thimũ na ciana makaigithia cucu wao ona nyina ndekuoka imucere no ngina mutumia ona we mwenyewe ndarĩ umacerete kuu na mamitu nĩ okaga gũcera gwakwa ndaimĩte muthenya ona ũmwe okĩte gũcera no na niĩ ndiumĩte thiĩte niĩ rĩu githĩ tinyanjĩrĩrie kuchunguza kwao nĩkũ niĩ ndachunguza ndamenya ndathi na mũthigari ngina kuu hĩndĩ ĩrĩa monire mũthigari rĩ niĩ reke ngwĩre mandanengerirwo mwana wakwa raithi niĩ ndiũĩ kana nĩ mũthigari wonirwo na ngĩwanda agĩkorwo mũranengera mwana ũraithi ũguo nĩkĩ kĩratũmĩte mũmũiye tondũ ndathire niĩ ona mwana nderirwo ona nĩ tũgũkũharĩria mwana ũcio mwana waku tina mwana waku niĩ ona ndiararũgamĩrĩire nĩ gũthiĩ gwĩkare ngĩra mũthigari ũyũ atĩrĩrĩ nĩ tondũ nĩ ndona mwana arĩ na niĩ ndĩrona mwana esawa na nĩ arahihia nĩ kumaanisha muoyo ũyũ we atĩrĩrĩ rĩu wethi shughuli cia tondũ ire mũthigari ũcio itũra rĩu rĩa hau rĩu agwethi shughuli cia kwĩna niĩ haimbe nduthi haha niĩ nyambate thi na mwana nĩ kũikarĩra nduthi mwana akĩnjĩra atĩrĩrĩ mama mimi nasikia kususu eti ndute mwana ndĩmũrute mũbuto mwana thugume mwana gũthiĩ kũmũiga thĩ thugumerĩ mwana thugumaga akĩyoya igũrũ nĩ ũrĩa araigua ruo ngĩmũria atĩrĩrĩ na umefanya nini niĩ ndaiguaga sini baba arafu no atona tũtwaragi tũgĩtondoiraga rĩu aragio guo gĩtiribo-inĩ kĩu no ũmũthĩ ũrĩa tondoira thaa ici nĩ era mũndũ nilifanywa hivi na hivi ajira mama sini baba alifanya nini aliniweka kitu hapa kwa kasusu yangu ngĩoya mwana ngĩrora mwana ngĩona karima kau gothe ga gũthuguma ndarĩ gatiarĩho hagothe hatirĩ ngĩoya mwana ngĩtwara thibitarĩ Naikuru tondũ kwao kwarĩ ona kuu ndatwara mwana thibitarĩ kũu gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũhũranaga mbica ĩyo ya hau tondũ rĩu ĩhana ta nyũngũ ya mwana ta nyũngũ ya mũtumia ya ũciarire nĩyo ĩbatiĩ hũrwo mbica nĩgetha ĩrorwo kana ĩyo ĩna thĩna kana no hambere tu hatumane gũgĩtuĩka ndarĩ kuo wambui kũrũka kũndũ gũgwĩtwo Nairobi Women atĩ kana Kenyatta ngĩmenya rĩu ona district Naivasha ndigũthiĩ Nairobi Women ĩyo ndathire gũgĩtuĩka ndarĩ na ngiri mũhuko gũgĩtuĩka mbica ĩyo nĩ ngiri mwana ũcio ahũrwo mbica arabu njoke njethe mbeca cia gwĩka atĩa cia gũtwara mwana agathĩnjwo operation ndarĩha niĩ ndarĩha mbica rĩ ndiambire gũthondekithia mwana hĩndĩ ĩyo yambitire nyambe njoke rĩu gũkũ mũciĩ nyambe menye atĩrĩrĩ mwana rĩ ngũrĩha na thibitarĩ na ndirĩ nĩ CHF ndirĩ kĩndũ ndarĩ nakĩo ĩkĩbidi rĩu hau no ndanyitanĩire na atumia ngĩingĩra ngurubu cietagwo cia Asha nĩ maheaga mũndũ mbia ũbataraga ongeranta tumwe wa gĩkundi na wanja ngetha mũtumia ũkaicenera niĩ ngĩnengerwo ciringi ngiri 20 ũnengeretwo na mwana waku ũrĩ hana rĩ no ũrĩ ndoire mbia ngĩtwara mwana wakwa thibitarĩ ndathi thibitarĩ mwana wakwa athondekwo rĩ he kanyamũ ndekĩrĩirwo guoka mwana ũcio ũngĩkĩrĩrwo kanyamũ karĩ kanene ũguo taga kando ati karima kau gatikai kwĩhinga rĩngĩ ndagĩtarĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ mwana ũyũ waku rĩ ona ti ta ũyũ mwana ũyũ waku ti kũhingana arahinganĩte iki mwana waku nĩ kũrĩpwo ararĩpĩtwo na agacoka agekĩrwo super glue nĩkĩo karima kau karekete atĩ kanyitanĩte na atĩ mwana ekĩrĩtwo super glue atĩ na karima kau korwo hĩndĩ ĩyo wekĩrirwo super glue korwo nĩ ahotire gũitĩrĩrio maĩ rĩ gatingĩahinganire rĩu ũguo amũhingire direct akĩmenya nĩkĩ ekaga niĩ nderwo ũguo rĩ ndaiguire kĩongo gĩakwa kĩahiũha ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmũria nĩkĩ kĩratũmire wĩke mwana ũguo we akĩnjĩra atĩrĩrĩ ai ona acio ngĩ ndĩragĩũka kũmeka ũguo ũrecirĩtie atĩ ũrandiga atĩ we ũgaciarwo nĩ ciana icio rũciũ rwaku rũgacoka atĩ kana rĩtwa rĩu rĩaku ikĩgu rĩgacoka kanua-inĩ ga ciana ciakwa
Ocio ona ndangĩhona. Ndangĩhona no niĩ nĩ ndona mwana nĩ athondekwo na mwana wakwa nĩ ekũhona. Ngĩhũrĩra nyina thimũ. Ngĩũria nyina nĩkĩ kĩratũmire arũgamĩrĩre mũrũwe arute mĩtugo ta ĩyo. Anjĩrire niĩ ona ndũrĩte hoete Ngai njiare mwana wa kairĩtu ndĩmũneane kũrĩa kanitha-inĩ wa Kathoreki tondũ nĩ Akathoreki atuĩke sister kũu. Rĩu ũcio rĩ ona kũrĩma rĩ ndehera nĩ ngũmũtwara kũu atuĩke sister kũu. Ngĩmenya na inyuĩ mũtinjũĩ na ndikũmwarĩria na ngĩamba ngĩthiĩ borithi ngĩthiĩ ngĩthitanga. Ndauma Nairobi Women ndathire direct gwakwa nyũmba. Hĩndĩ ĩyo nake landlord rĩ agĩũka akĩngora atĩ ndarĩhĩtwo nyũmba. Githĩ ti njoe rĩu ciana ciakwa rĩu njoke kũrĩa kwĩ mami tondũ gũkũ nĩ kwarura. Na in fact ndirenda bado gũikara kũndũ gũkũ tondũ menye rũmena wana gũkũ no mamenya mwana ũyũ ũrĩa ekĩtwo marĩmũrutaga kanyamũ kau makamũrĩpĩra o kũu. Ngĩkũũrana mwana wakwa niĩ ngĩcoka Fly. Rĩu ndathi na ciana ciakwa ciothe ngĩthiĩ ngĩingĩria ciana thukuru. Na ndahotire tondũ nona okorwo nĩ ta ciana cia mami rĩ ciathomagĩra kũu. Rĩu icio citikũingĩri ndaingĩragi nĩ gũcoki ndacokagi. Rĩu ũyũ wakwa rĩu ũyũ mwana wakwa ũyũ mũnene rĩ ũcio rĩu nĩwe ndaingĩragia kũndũ kũrĩkũ nĩwe ndaingĩragia kũndũ kũrĩa ngĩthiĩ ngĩingĩria. Ũmenye ũrĩa ndĩraikara kũndũ kũrĩa ona gaka kanini ka mami rĩ na gaka gakwa rĩ na gaka gakwa ũmenye kana gaka gakwa gaka karĩpĩtwo rĩ na kana kangĩ kena the same age yako na nĩ ka mamu. Tũu menye twerĩ twĩ kĩrathi gĩkĩ kĩrathi kĩmwe menye twana tũu no tũrakũra na gaka gakwa kanini na gaka kangĩ ona tũgĩkinyĩrĩrwo nĩ hĩndĩ ya kũingĩra thukuru. Ndageria kũng'eng'anĩra na mũtũrĩre wakwa kũu. Ndakinya kũrĩa rĩ handũ ndakinyire nĩ ndarĩha rũni rũrũ ndakombete rwa ngiri 20 na nĩ ndarĩhĩte rũni rũu ngatigari ngiri 13 that means ndarĩhĩte 7 na kũrĩa rĩ mami agĩũka kũpass rĩ nĩ arĩ na mĩeri 3 atarĩhĩte nyũmba na niĩ nĩ ndoka ndarĩha nyũmba mĩeri 2 kũrĩa na matigari ma ngiri iria twendirie ndarĩ nacio. Ndakinya handũ mũirĩtu ũyũ wakwa wathire cukuru rĩ ũyũ woirwo rĩ rĩu ndacokerio mwana tondũ niĩ nderĩtwo mwana gũthomithio 82 rĩu niĩ nĩ ndacokerio mwana rĩu hang'ĩre mwana kũrĩa nguonera mwana secondary. Niĩ ngĩcoka kũu ngĩaria nao mũndũ ũrĩa warĩhaga cukuru ĩyo kũu rĩ ũrĩa warĩhĩte rĩ ndarĩ kũu niĩ ndaiguire atĩ anga nĩ gũ sponsor mwana akĩndũmĩra mbia akĩnjĩra thiĩ ngũrĩre mwana uniform ndĩmũtware thukuru ĩrĩa nguona ĩ hakuhĩ. Niĩ ndonire thukuru wa Naivasha ndĩ tariguo warĩ mwega na mwana ũcio nĩ arĩ mũhĩtũku wega ngĩona ĩyo nĩyo ngũmũtwara. Niĩ ngĩthiĩ ngĩtwara mwana wakwa Naivasha in fact nginya ũmũthĩ ũyũ atũraga arĩha thukuru ĩrĩkũ. Rĩu niĩ tondũ wakwa rĩu niĩ wagũkorwo ndĩrahana ta ndĩra concentrate na mwana ũyũ ũmwe mũno rĩ ndĩrarora ũyũ mũno arabu mwana ũyũ rĩ ũnaigua kwanja rĩu ndĩ Fly arathiĩ Naivasha daily ũguo ndamũnengeraga igana o mũthenya igana ciana ici ingĩ nĩ cirabatara kũrĩa. Ndathi ndakinya handũ nyũmba nĩ ciaingĩhĩrwo nĩ mbeca cia nyũmba. Atumia arĩa arũni nao nĩ manjĩrĩria kũnjetha moka manyitana na landlord ũyũ mwene nyũmba moka gwakwa nyũmba itarĩ kuo thiĩte kĩbarũa marutire indo iria ciothe ciarĩ nyũmba itĩ marĩrĩ matarĩ kĩndũ kĩrĩa gĩothe monire kĩega kĩngĩmateithia mahithi makĩendia kwa auctioneer merĩhe thirĩ wao. Rĩu brand ĩrĩa mekire rĩ ona kũndahathi thĩna tondũ wa rĩrĩ nĩ ndarĩte mbeca ciao icio na citingĩandurire mũno. Brand ĩrĩa mekire nĩ atĩrĩrĩ okorwo nĩ ta ndiro wagucia ndũrũa rĩ githĩ ndũgĩkoraga rĩngĩ rĩthiti cia mũndũ ingĩte hau na indo icio nĩ ũracibatara moyaga magaiga nja magacihakĩria mwaki mangĩanjigĩire hau na ngucia ciana ciakwa ningĩ ũke njoe menye kũrĩa ngũrora macinire kila kitu. Niĩ mbaca ciana icio ciothe ci ciana 7 nĩ hĩndĩ ndĩroire mbathi icio rĩngĩ na nĩ nyone mbia thiĩ haka nĩ kũu kwa birth certificate tondũ ngina notification cia ciana ndirĩ ndĩrathire kuoya rĩngĩ moire magĩcina cio niĩ ta makareke ngĩkure. Niĩ ti borithi ndathire na tiku ndathire tondũ ndamenyire ona ndathi borithi niĩ no ndĩkomerwo nĩ cira tondũ niĩ nĩ ndakombete mbeca ciene. Ngĩhũrĩra mũtumia mũrata wakwa waikaraga gũrũ gũkũ Naivasha akĩnjĩra njikũrũke anjĩrĩra mbikũrũka na harĩa tumĩte na rĩu nĩ hanene mũno hau nĩ haraihu. Rĩu nona ciana ici ciakwa ici igĩrĩ twana twĩrĩ tũtũ tũnini rĩu kahĩĩ na kairĩtu ka mamu na gakwa tũtũ tũnini twana tũu thaa ici nĩ tũkinyĩte handũ ha gũthiĩ thukuru. In fact rĩu nginya kairĩtu kau gakwa tũrari nawe thaa ici gabatiĩ gũthiĩ standard 1 na kahĩĩ kau bado nako gathi 1. Niĩ mũtumia ndamũhũrĩra thimũ anjĩrire njũke tuoka gũkũ rĩ nyũmba yake yarĩ single ndĩ na ciana 7 nake ena ciake 3 ena mũthuri nake haha nyũmba ĩmwe rĩ ĩna ciana 10 plus aciari nĩ andũ 13 ngĩona ona ndĩ na matharau. Ngĩthiĩ mũthuri ũcio we nĩ aragia ũru no tondũ twathiaga kĩbarũa na mũtumia ngakira niĩ twathiĩ kĩbarũa na mũtumia rĩ mũtumia okaga mbeca ciake rĩ na ciakwa rĩ tukanyitana tũgetha kanyũmba ũthũ gatiarĩ hĩndĩ ĩyo kwanja ngĩgaikaraga tirarĩ onake.
ngĩanjĩrĩria maica makwa ha rĩu ndĩrahana ta ndĩrathiĩ ngĩyũkĩra ngĩheo tũthuburia ningĩ nĩ atumia nguo cia ciana cia gwĩkĩra in fact thaa ici gwakwa gũtirĩ mũndũ wĩ nguo igĩrĩ ya gũcenjia gũtirĩ ũngĩnjĩra ndware mwana kanitha ũguo aire ũguo nĩguo ekũroka gũthiĩ ũguo gwĩthugumĩire rĩu nĩ mũtũrĩre wakwa tũkinyanĩtie naguo hau ciana rĩ ndoka gũkũ ndacitwara thukuru kũrĩa ndacoka gũkũ rĩu nĩũmenya rĩu ndatwara ciothe ndoka gũkũ ndacitwara thukuru rĩ ciana nĩ ciathire cikĩamba cikĩregwo ngĩikũrũka kwa education ngĩrwo njĩtĩrwo mwarimũ ũcio ciana icio nĩ cibatiĩ cithome ciana rĩ cikiũka cikioywo ngĩgwĩtuĩka ciana citwarwo thukuru na niĩ ndwaraga kĩndũ kĩnini o mwana wakwa ũmwe rĩ mwana arĩhagio ciringi 6,000 na magana 300 pa kũingĩra ta kũingĩria ndĩraingĩria 6,000 na magana 300 arabu nĩgetha second term rĩ ngarĩha 1,000 na magana 800 ndaingĩria ndarĩha 6,000 na magana 300 mwana rĩ rĩu ndĩrĩhaga 6,000 1,000 na magana 800 rĩu o tamu ũyũ wa secondary ũyũ nake gito agĩthiaga na mbere na gũgĩthoma arĩ ndaremwo nĩ kũrĩha rĩ mwarimũ akĩmaingatania thaa ici me mũciĩ tamu ici matithomete na mwana ũmwe rĩ nĩ arabatara athiĩ junior secondary aramwĩtire tu kũu athiĩ eke kĩgeranio ũrĩtwo atĩrĩrĩ ti uniform thaa ici rĩu ngiuga ndĩnacio na rĩu thaa ici ũraruta hustle ĩrĩkũ rĩ thaa ici nĩ wĩra ũrĩa ndĩraruta wĩra harĩa ndetwo saruni-inĩ nĩ njohaga njuĩrĩ ngathiĩ ngoha andũ njuĩrĩ ngarĩhwo na iria cirĩhagwo naguo na commissioner waha mũndũ njuĩrĩ ya magana 300 ũkarĩhwo 150 na cikamba cikeherio 50 ya kwamba gũcanũra ũguo rĩaku nĩ igana ha ndetwo wĩra thoko rĩngĩ thiaga kwanĩrĩra rĩngĩ indo thoko ta nguo marĩ ciene ũkarĩhwo rĩngĩ hau kĩndũ kĩrĩa ũkũhe ciana mũthenya ũcio wona ikũmi rĩaku igoka nĩ ũndũ wa mbeca cia kũrĩha nyũmba ũguo na mũgũnda ndetwo ngahũre nguo ngathi rĩu ĩyo nĩ hustle ĩrĩa ndĩna kwa thaa ici na nĩ ĩrakinya handũ ikaga nginya ũgakora ciana ciaku cirarehwo citarĩte tũkamenyera mwĩroreri wa Mshefa TV nĩ waigua story ĩrĩa nĩ ya ihoru ũngĩkorwo ũgereire kaũndũ ta kau nĩ ngwĩciria nawe nĩ wa mĩfeel nĩ kĩũndũ kĩna ihoru rĩingĩ rĩu rĩ ũngĩenda mwĩroreri witũ agũteithia atĩa ũrĩa ingĩcokia ciana thukuru kana ũrĩa ingĩona wĩra ingĩona handũ ingĩandĩkwo wĩra kana ũrĩa ingĩiga wakwa no njige wakwa kana nyandĩkwo nĩ mũndũ niĩ ũrĩa wothe na wĩna skills cia salon ndĩnacio ona kĩndũ rĩu thaa ici ndendirie rĩ no dryer blow dryer nĩ ingĩaremirwo nĩ kũmĩendia tondũ rĩngĩ nĩ njanũraga nao ciana njuĩrĩ wona rĩu ĩyo rĩ harĩ ndahithĩtie indo koguo na blow dryer rĩu wĩnayo gũkũ ndĩnayo tondũ nona blow dryer ndambĩtigĩte handũ saruni-inĩ nĩgetha mũndũ ũcio nake warĩ na ndarĩ na blow dryer ekae nao blow dryer rĩu hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndatuĩkire nĩ ngũcoka na gũkũ rĩ ndathire ngĩmĩoya ngĩũka nayo nakũ rĩu no njanũraga nao ciana ciakwa koguo rĩu ũrabatara gĩtakĩ kũhingũra saruni blow dryer sinki sanũri rĩu indo ta icio na nyũmba rĩu na tauro wow koguo mwĩroreri wa Mshefa TV ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna ũteithio wothe madamu wĩ haha nĩ aragũbatara nĩ agũbataire mũmenye ũrĩa mũngĩteithania twana tũhote gũthoma tuone gĩa kũrĩa ona mũno ingĩmũthikĩrĩria rĩ ona ndarenda ũmũhe mbeca atĩ anga akagũre mũtu arenda ũmũteithie ũrĩa angĩhota kuonaga mbeca ciake ciao o mũthenya tondũ wakĩmũhe ũmũthĩ mũtu ũmũthĩ rĩ rũciũ agagĩcoka arute kũ koguo ũngĩhota wĩ hau ũkorwo wĩna kaũteithio gothe na ndũkaire mbeca ciaku no wĩna igana rĩaku mũhe wĩna ciringi ciaku 50 nĩ mbeca ngiri ĩtarĩ na ciringi ĩmwe ndĩtagwo ngiri ĩtagwo 999 koguo ndũkanaire ona ciringi yaku ona ĩmwe ũkorwo wĩna kĩndũ o gĩothe menya ũrĩa ũkũmũhũrĩra thimũ mũteithanie tũhe namba yaku ya thimũ namba yakwa nĩ 0703 52 42 19 0703 52 42 19 ndĩtwĩrutaga Naomi Nding'ori namba wĩnayo mwĩroreri niĩ ngũkwĩra to subscribe to my YouTube channel for great shows lined up for you tucemanie video-inĩ ĩyo ĩngĩ ciao